Muthikiriria wa channel ya Eunice Nyambura N kana tata wa Ngogoyo watinda atia o haria hothe uri ni muhoko wakwa tene watinda wega na Ngai ni akumenyereire ni hwaini ungi mwega ndoka nigetha tutuike akwaraniria na muigwe mwe muci tondu ndimwiraga guku ni muci na tutanamberia no nyende we utetikirite gushare ku like na gu subscribe itikira gwika uguo itikira gushare ku like na gu subscribe thini wa channel ya Eunice Nyambura N kana tata wa Ngogoyo ni tondu hindira ureka uguo ri ngwira maita maingi ni urakuria na ni channel yakwa urakuria na ngacokeria aria othe ma subscribe ite aria othe marashare na aria othe mara like na makanyandikira nginya comments ngamacokeria ngatho muno tondu ni mureka wega hwaini wa muthiri ni ndacokereria na kiria giatuma njukere hena maundu ndenda kwatwariririe uhoro wigie atumia na uhoro wigie athuri umuthi ngwarie maundu me hamwe ndimaturanire na kiria giatuma njukeri ni ndenda twarie maundu maria macungagiria niki gicungagiria mundu megukia na niki gicungagiria mutumia gukia macio ni maundu maria ndenda twikite maundu maria ndenda twariririe tondu mundu mena okini tondu wa maundu matiganite nake mutumia no okini tondu wa maundu matiganite ngwaribiriria na arume undu wa mbere kiria gitumaga mundu ringi okieri maita maingi mukiore umanaga na meciria koguo ri no mwaka meciria maku makorwo mariki meciria maku makorwo mari soba ndongikorwo wina kaundu karaki kugia hakiri-ini ukiere gukorwo kuri thina maita maingi tugaga atiriri ati arume matitekaga time gukia ati mokagie oro na ihenya no ni kuri maundu mundume angikorwo akihitukira mamugirie gwika ati mamugirie gukia undu wa mbere mundume angikorwo ndari na thayo meciria-ini make tondu ni kuri mundu ikara ringi wi mucini wagithirio thayo ungikorwo utari na thayo thini wa mucini nduhotaga gukia ruona mundu uneciria ringi muti wake ni urega kurugama no ti kurega urarega kurugama ni maundu maria arahitukira ni twicirie nacio nicio ciratuma mundu ekete nicio ciratuma ringi mundu age gukia na mundu uyu ri ti important no kiri he maundu maria maracokirie age gukia na tondu mukiumanaga na meciria ri mundu me angikorwo ndari na thayo thini wa muciri ni hinya gwika ati ni hinya gukia koguo mundu me ndigetha okiri ni endaga onake gukorwo in a conducive environment kundu kwina thayo kundu kwina gikeno na kundu ona aratika undu wa keri mundu me ni endete gwika wanapenda yani kusifiwa ni mendete kuganwa arume ni mendete kuganwa kaundu kau kanini mundu me ucio ekari ni endete gwika ni endete kuganwa na mundu me angiona undu tocio at least ni aiguaga at least ni aratamburwo tondu arume ni mendete gutamburwo muno mundu me angiona ni aratamburwo ri ona gukie gwake ni gukoragwo kuri na ihenya muno yani ni akoragwo na mukirie wa na ihenya muno angiona ni areka ati angiona ni aratamburwo tondu ni kuri arume mata appreciate ni kuri arume matatamburagwo koguo mundu me angiona ni aratamburwo ona kenagwa haya yes I am a man guku gwakwa ni njikite te guku gwakwa ni ndikite ukona mundu me ucio na mukirie wake ri ndara struggle gwika ate ndara struggle gukia no mundu me hinde ciothe angiagatha ringi ona ni uthire kibandu ni ucokire ndunacoka nduri ona kindu muhuko riu wacoka handu hakuheo thayo na ti kwenda gwaku ni uthire na ni wagire na nduriia wacoka handu ha gukora thayo thini wa muciri ugakora ni inegene woka moko matheri urenda tukurie riu nuona riu mundu me ucio ri ona ekwihariria ati no eke undu ucio ri maciria make maka freeze na karemo ni gwika ati muti ukaga kurugama ucio ni undu ungi ucangagiriria ati guscold mundurume kumunegenia kumucinura macio ni maundu mamwe mekaga ati macio ni maundu mangi macangagira mukia wa mundurume gukorwo ri thi no kona mundu ni arimo ni gukia ucio ni undu ungi ucangagira undu ungi ucangagira mundurume kwaga gukia kana gukia ri reke riu njari ohoro wa mundurume gukia niki gicangagira mundurume gukia ni ndauga undu wa mbere angikorwo in a conducive environment mundurume ucio gukia ni hinya muno ungikorwo ni ara appreciate mundu ucio gukia ni hinya muno ungikorwo mundu ucio kuri ari ni araheo thayo mundurume ucio gukia ni hinya muno undu ungi tumaga mundurume oki ungikorwo mundurume ucio ni arahota ku provide ra family yake akona family yake ni ikarite wega gutiri kindu maraga gutiri mundu ukoragwo na thayo ta mundu ucio nginya mukirie wake ukoragwo uri sawa tondu ni aramenya atiri ni ri family yako ni ndimu provide gutiri undu mangi complain mauge ndi mahingiirie ni ngeretie o uria ingihota ngahota kumeka ate ngahota kumaiga wega ucio ni undu utuma mundu me ature aikare na gikeno na hindi ciothe ri akaigua ni arenda gwika akaigua tu ni okitie na ni arenda nginya gwika mutumia yake tondu ni amaigite wega mutumia yake ndara complain kanyamu karia kanini ena kori ni marahota gwika ati marahota gugwaci gucia onokorwo ti kanene uguo ri ni marahota gucia
haya udungi ona wendo ni ucangagira muno mundurume gukorwo agiukia no mukorwo na mutire na kindu no mukorwo mundurume ucio ri ndari na kanyamu ndari na mbeca uguo ndari na utongo ucio munene no karia kanini mwinako at least mukariaga na thayo muikaraga thi mukaria na thayo utire kindu gikenagia mundurume ta kiu ati onokorwo mutire mafiofio mureka maundu maria mureka na thayo na nikio kuri andu maugaga atiriri ati andu aria mari thina ri ni maciaraga muno ti kwenda mendete toro muno ni tondu ringi andu acio ri ni mendanite ona mendanite na oro uguo ri ni manyitanite na makendana ati kiria woka nakio ri ni ndira appreciate nakio kiu ni gicangagira muno mutume gwika ati mundurume gukorwo agiukie tondu ona rehe kiria arehe ri mutumia wake ri ni atuikaga wa gwika ati ni akiamukagira na ngatho na inde muthuri ona mutumia wake ni mukenu ri ona ake ni ekaga ati acanjamukaga na gakena nginya muti wake ugakena no ngikoro wagiuka mutumia ndarakuhe thayo ndurakena ri ona muti ni ukurakana na wage gwika atia muti wage kurugama macio ni maundu maria matumaga ringi mundurume ona akiendaga ukona ni eka atia ukona ni aremwo ni gwika atia ukona ni aremwo ni gukia haya ni kuri maundu maingi macangagira ukona mundurume ni arokia mundurume ni endete guthakio ringi ni arenda mutumia yake amuthakie maundu ta macio no riu hindi agikorwo nawe mudresiri mundurume ni endete mundu wina moods muno tondu agikora hindi ciothe ni ukifurire ri hindi ciothe ni murakarire ni wona mundurume ucio na ni egwika ni eguigua ngoro yake ri ona kundireka atia kuona ndirigwa ina thayo nakuo tondu ngikora ndagioka mucii na thayo ri numa tutiganie ringi kwina thayo no ngicoka hwaini ngakora ni wikiri atia ngakora ni mutumia wakwa ni murakaru na gutire kira kimurakarire koguo no ngukite ndihariirie ri ukona ni ndeka atia ukona ni ndaremwo na tikwenda tondu ucio umaga na meciria maku mangituika triggered ni ukuremwo ni gwika atia ni ukuremwo ni gwika uguo reke tuke mwena wa atumia mutumia ri niki kingituma mutumia okie reke ndimwire athuri kindu kiria kingituma mutumia nake okie ni kumuprovidera ungiprovidera mutumia waku ona ungikorwo nduri na mbeca cio nyingi ona ungikorwo nduri na indo icio nyingi cia kumunengera no karia kanini uramunengera mutumia waku kona atire muthuri wakwa no korwo ndariri ni arageria kuprovidera family yake ni arageria akona family yake ni irahona ni arona ni ugereti kumaiga uria kwagirire mutumia ucio aturaga na gikeno no ndoyuka kumuhutia uguo ri akoragwo ari ready no na mwathi urire na mutumia ucio waku ri maguru make ri makoragwo mome 180 degrees oya maguru 180 degrees ni gukena kuria mutumia ucio ekete atia ni gukena kuria mutumia ucio akenete undu ungi utumaga mutumia akeneri ni ku appreciate ona mutumia ni endaga ku appreciate mutumia umutigire ni urakurerera ringi ciana ni urakuhurira nguo fathi ugiukari ukoraga maundu mothe magirire no riu ri we nae handu ha ku appreciate ni gwakamũria watinda muci ugika atia tondu we ndorona wira ule mutumia ucio ekate mutumia ucio tinda akiruta wa muthuri ungitigiro irio ona tiga irio utigagiro iria hau ndagika ithano iria ritikage hau ukiriro wagira ndungihota kuhoriria nginya iria riu ungitigiro irio ta arumira maikaraga mari iki mundu ni ahagiraga irio riko agwaka gitini akeigirira etagwo ni ndogo nyumba ikihia kana thuria ecurire irio cicurire ciothe hatigo hatari kindu tondu wake wendu hana mutumia tondu mutumia uria ombitwo ri mutumia ni kuruta mawira maingi rita rimwe no we handu ha mawira ugoka ku appreciate mutumia waku ri ona kwira tu mutumia waku ni thengiu tu ni tondu wa kunjiarira ni thengiu tu ni tondu wa kunderera ciana ucio nundu ungituma mutumia waku ature mucanjamuku na ature akenete ni kuona maundu mari areka ri ni uramu appreciate na kona ni uratambura maundu maria areka thini wa family yaku ucio ni undu ungi ungienda mutumia waku oki kana ungituma mutumia waku okie ndwaye mutumia waku ndumutware outing gutire ngwe kwakora weri njaga ta ya mukawa-ini muoyo mutware handu mukawa-ini iki mukawa-ini we to mwaka muthi mukawa munene no at least thi mugacere ta thiko igire thiko ithatu uguo umweheranie na thufuria umweheranie na ng'ombe umweheranie na nguku umweheranie na mburi umweheranie na maundu macio mangi mothe mweheranie nginya na ciana thii murio iki thii kundu mugacere thii outing yanyu murieri mukoro ni inyui
muri eri hati mundu ungi mwerumu kundu murarehero gia kuria kundu murarehero kanyamu ga kunywa muikare kuguo gutire ndamurano ikoragwo icamateyo tondu mutumia ri undu wa mbere wamba mutigithukane na maundu maria mothe mamuheaga stress wa muhehe kundu gutari na stress kogo ona concentration yake ri ikoragwo iri iguru muno kogo oka concentrate na kindu oka concentrate na gwikwo ndoka gukugwika ati toka gukugwika na hatiri undu ungi ndararirikana maundu maria atigire thutha no riu ri ara concentrate no nduria mweka ati muoka gwika ni wa mutwara handu akahurukie meciria no riri wakimenyera mutumia no haria ri mutumia ucio ri agarukire nguku cihaha agarukire ng'ombe cihaha ehugurire mburi cihaha ehugurire ng'ombe ngani cirenda gwikwa atia maundu macio mo ehurire mwana ni okire mama mutumia ucio na ndangikorwa naki ona meciria make matingikorwa makiruta wira wega tondu meciria make mothe ni maihuru guti undu ngeragire arahota gwika atia araheta gwiciria no ngitwara mutumia aku environment ni igi njeru kundu atari akinya mutumia ucio ni agia na peace of mind na mukiria wake ndakwira reke ngwire tani murigeria uguo no muthie mukawa mutamurane ongikorwo mwikanaga kamwe mugakoma muthenya muge riu twathi thikũ igĩrĩ uguo ndakwira mukiuma kuu mungikorwo ni ngemi na nduhio mukiugiriria ni tondu uria mwikite ni tondu uria mukenete tondu mutindai mutangi guthana mutindai mutangiriana ene time mwenda kuriana rithie iku tondu muthire gwikate muthire ndamura mutamuranire ku pio uria wothe mutumia endaga gwikwo ri mwike nake we mundume uria wendaga gwikwo ri ikwo utire kindu gikenagia mutumia ta kumwoya umutware environment ingi njeru kundu atarathi ku deal na issues iria atigite gwake mucii ni athie kundu kungi ni ariganwo ni maundu maria atigite riu kwa murehe na ni aramenya guku ndarehwo ri tutinoka guku guthoma tutinoka guku kurera ciana guku twoka ndamurano gutire kindu gitumaga mutumia oki ta kiu utwara mutumia waku outing mugathi gutamuranira na hau nja na kuuguo ucio ni undu ungi utumaga mutumia agie na ki agie na mukio wa na ihenya muno ati akuona uguo no gukia akuona uguo no gukia no riu ri ungikimenyera no haria ri ungikimenyera yani ni haria mwamenyerire ri that it does not make kiria maita maingi mutumia ni aboekaga na tumia by the maita maingi ri ona ni maboekaga niki ni maboekaga ni sex no ndugirenda kumwira ni atiriri ni kuri athuri ma complainaga na tio to complain tondu nie ni njwe ni kuri atumia matakinyaga orgasm niki kicungagire nginya mutumia kwaga gukinya orgasm mutumia no wage gukinya orgasm kwanza angemenya muthuri wake ni aramuchiti nanja mutumia meciria make agikaruta meciria gwate muthuri wakwa ni akomaga na mundu ungi nanja no uture umwikaga hau we ukamwika ugaita ukauma ugathi no mutumia ucio eguturana thina tondu ndwa mbere ni amenyaga we ni wikaga te ni amenyaga ni umuchitaga nanja koguo mutumia ucio ona agiuka ri ona hindira murekana ri hindira muratamurana ri mutumia ucio ndari na gikeno aikaragora u ariki ari muboeku na tikwenda ni meciria ni gwiciria giki ndirareherwo ri giturite gikite ati giturite kihurithitie kirio na kuguo nja koguo ni kureherwo ndareherwo ni tuciega turi andu aingi koguo mutumia angiona maundu ta macio ri ndakaga ati yani mutumia ni hinya ni ukuona nginya mukiria wake ri ni warehe thina ucio ni undu ungi utuma mutumia kiate utuma mutumia aremwo ni gukia akimenya ni uramuchiti nanja mutumia ni ageragia ageka akaremo na ithu tutikoro tuhana mundurume mukiri wa mundurume ri mundurume akoragwo hana mwaki wa mabebe okagokite no mutumia ni jiko uhuhereria uhurutire nginya hindira jiko erika atia nginya hindira jiko iria kana na mutumia agiuga ndegukia ri no uge ndegukia na no utinde ukimuthingathinga na rege gukia ni de mutumia ni njui mutumia no utinde ukimuthingathinga ukimuhuta na remo ni wikate na remo ni gukia tondu hena maundu mamurituheire na mutangiamba muikare thi musolve maundu maya ri ringi mundu ni akuremo ni gukia na ni kuri atumia na mungiaririria ni aremagwo ni kuohera kwa mutumia ucio no ature hau na ona mukiria wake ukona hindi ciothe mutumia arakwira ati ndarenda tondu meciria make ni mekire ate meciria make ni mehera hau na mutumia meciria make makiehera hau ri ndambagirira
ambagiriria oro rimwe mutumia ucio ambagiriria muthenya wa mbere kiumia gia keri mweri umwe ni wahituka uguo ukuhana mutumia ucio runi athi eherete meciria handu ariku eherete meciria hau na mutumia angieheria meciria make hau ma ono ngimuthinjira ni hinya muno gwika atia ni hinya muno kumucokia ringi hau koguo no ngende kwira mundurumia atiriri ono wika maundu ma mothe ri gerio nawe at least uhe mutumia waku thayo mutwarage mumagaragie na kuuguo njathie mugakombore nyumba ta thiku 2-3 uguo mukaria maisha na kuuguo njeto mwaka mukorona milioni nyingi to mwaka mukorona makiri maingi ma mbeca ona ngiri icio 10 wina cio oya tumuthie handu at least muthi mukahuruke ndamenya ne ndingi makinjira atiriri haha economy eno haria tukinyite ri mundu ndangiona mbeca cia gwikate mbeca cia guthie ono koro ndukuona mbeca cia guthie kukura ihuri at least geria tu ndungibanga wega ri ndungiremwo ni ukuhota gwika ati ni ukuhota guthie na mwike na mwigo ni mwakena macio ni maundu mangi macungagiria mutumia gwika ati mutumia gukorwo agiukia na ndi mwira mutumia ni endete kwendo muno mutumia ungimuonia ni umwendete ona mukeria wake ukorago uri wa iguru muno no ungiona mutumia aku ni umunyararite hari topic ndirarehire haha ira ya kunyarara mutumia ukamunyara nginya mbere ya ciana ungiona mutumia waku nduri na wira nake nduri na bata nake ni kuri athuri nginya mathie atwa next cent ya kwira mutumia atiriri ai we nawe ni ukurire muno reke ngwire ndukanetekere ko body shame mutumia waku ucio ni undu ungi we muthuri ndukana body shame mutumia waku tondu ungi body shame mutumia waku mutumia ucio waku eguturenyararite no na hinda mwathurire nake mutumia ucio gutihindi agakinya orgasm na gutiri hindi agakenera sex kogo we ugutura hau ugathi ugaita ukauma no mutumia ucio gutihindi agekate gutihindi akaigwa ena mukio waku na it's not a wonder mutumia ucio no ne mundurume ugira kuja nokie no we ona mungitura nake hau uguo ri ndagiukia tondu we mutumia ucio uturite umubudi shimite we nawe ukorogo hana ati wishe ukorogo wishe place yes mutumia kuona koroni she place ndukende ko body shame tondu amwedire oro uria hana mutumia kuge koroni mutungutani ri mwamwedire oro uria ahana mutumia kuge koroni mushekeri wo mu appreciate uria ahana ndukande ko body shame mutumia tondu gutiri kindu kiputaga mutumia off ta ko body shame geria ko mu appreciate geria ko mwira we na gashepu kega ta sufa geria ko mwira atiriri kamukirika kagakuri nikakoro kari kamwiri mkega mutumia ucio na mugithi nake haria ri ni akoragwo akimenya I am appreciated no na mwathi uririri ni athiaga akerutaniri akamenya atiri mundu ndiraheri mundu ndireka ati ndirakomania nake ri mundu turatamburana nake ni mundu uni appreciataga na ni mundu kinya uni recognizeaga na ni adiaga ni kuri athuri mama fiu matatiaga atumia mama conora nginya mbere ya andu ukona mundu ni ekate ukona mundu ni aguconorithia mbere ya andu ucio no nyende kwira athuri tafadhali ona ungikora mutumia ku ne place kana nikiri tiga kwenda kumweka ate tiga kwenda kumuconorithia mbere ya andu haya undu ungi ungituma mundurume riu ningi okire ndi haha mundurume riu ningiri ni the way we dress mutumia the way you dress nigucagiriria mundurume no kona mundurume ni ekate no kona mundurume ni okie no ngikara ro wirikaniririo ro uguo ri mundurume cona no aigwe ndari na ratha na nikio ringi muguthi nake ukuite na ngari ukona nginya yakwe kuguthithia ngari to ni ona mundu akikaire tu akihituka akehugurire ono ria kahana ati ono ria kahana ni tondu wake ni tondu gurigana no ria we hubite ri nduramuguciriria kugo nake mundurume nigetha okire ni nda kindu kireka ati ni ndaga kindu kiramuguciriria koguo na ithu atumia reke tugerie ku play part ito otoria kwahoteka haya muthuri nawe nigetha mutumia okie we nawe ri menyera gukuiga utheru wa iguru muno na gutie kindu kwanza atumia mendete ta kissing atumia ingi ni mendete kissing no ngekora na murehera magego nginya ndukinyite magego ri ni wega gukorwo nawe wi mutheru nigetha na mutumia aku akuona ri uraka perfume kega we spray mutumia akuona kuigua ri akaigua ni kindu kiega ari nakio ni kindu kiega ari nakio inyuere mukaingira bafu mugethamba tondu muringi mwatinda na thithino mundu atinda maundu make mawira make mugethamba ona mugithi haria ri muri andu fresh no riu mugithi haria ri muratekeania giko ona muratekeania giko koguo ri winyo ri guti mundu ngekate guti mundu ngenjoi ni tuge mundu mene guthi haria ringi na itani hinya tondu mundu me guitani ni nuthu ndagika ni arikire ne ucio ni umire no mutumia kuigua na kaundu tu kau kanini uguo no kamuput off
Agore macio ni maundu maria mangituma mundu okie either mutumia kana mundu rume koguo reke tumenyanire we mutumia menyerera muthuri waku nae muthuri waku ri oya ithenya riaku ote kumenyerera mutumia waku na wona mweka uguo ri maundu mothe ndimwiraga atiriri ni megwika atia ni mekwagirira undu wa mwisho uria ndenda kwaririria ri ni horo wa communication kungiakorwo gutari na communication thiini wa mucii ona andu acio nginya mukirie wao ukoragwo wina thina muno na ni kuri andu aingi muno nginya mati communicate arigi mu communicate ga message gutire maguta oya mbeca na mpesa gutire kina oya kina gutire kina thi hana woe kina mutiaragia no mu communicate ga na ki mu communicate ga na message kogo andu acio ri meciria ri psychologically matiganire tene ni matiganire tene gutire mundu koragwo wena uri ungi meciria-ini make kogo maikaranagia tondu no mwaka meke no mwaka maikaranie ringi andu amena ciana maikaranagia tondu no mwaka tuikaranie no riu ri ungikorwo ni mura communicate ri communication iri njaga tondu na ndikwira mutumia waku atiriri maidi umuthi ni ndere nake mutumia akwire atiriri umuthi ni ndeigua ndina muke uri iguru muno na no nyende tuike ati no nyende tuikane koguo ni wona tondu hena communication ni mukota gwika atia ni mukuhota kwaraniria no hatari na communication ri nduko expect ni tuthiuriri nawe na ndunjaragiria gutaganirie maguru tingitikira kana nguhe ndingitikira gukuhe tondu ndwa mbere ndireka ati nduranjariria koguo ri ona muke uri gukia gutire tondu wariri urathie kurutira mutumia mundu mutararaniria thruari ekiatia urathi kurutira mutumia mutaranagiria mufuto ekiatia gutire undu mungikorwo mukirana na mundu ongikorwo hatire na ki ongikorwo hatire na communication no moka inyuere mukorwo mwiki mukorwo ni mura communicate na ni muraraniria na mitugo eno ya campus gukiranira ri ni twagire no korwo twika ni twagire ni gukorwo tukimenina na tungimeninira ku ona twahitania ri reke tuthi tugacirire bedroom maita maingi bedroom ndimwira kundi ku thayu wonekanaga tondu hindi amwe kana hindi amwe kama maundu macio mwariria maundu manyu mucoke kane undu ucio ni umaga thiini wa meciria na mukohanira ucio ni undu ungi mwico ni ngwenda kwariria athuri hari mutumia uranjirie njariria athuri ati athuri na inyue hindi amwathie toro ri athuri aingi ri ati muthiaga toro wena we mutumia ni arutire nguo ciothe no we ri urenda kumwika wina first ndurenda kuruta first yaku mutumia ni endaga ku feel we kuigwa githuri kiu giaku kina njuiriri ni arenda ku feel njuiri iriku ni arenda ku feel njuiri icio cikimuhuta hutia undu ungi atumia maranjire ndi mwari ati athuri aingi mathiaga oriri mutikuru ati ndi urenda gwika mutumia waku ni ndiwe kana niguo kana nikigithia na mbere ri ati ndungiruta mufuto wati baruta mufuto maikurukagia mufuto nusu mulingoti magakinya mufuto hahoguo weka mutumia wina mufuto riwe ndera gicocera ri hari belt tondu ikire na shumari no kugamberaga bagi nyigi atumia maranjige ndimwire kama ni kuteremusha bendera yote tiga gwikurukia bendera nusu mulingoti o uria mutumia athiaga endithi ore mutumia athiaga atari na nguo ona ye mundurume thiaga riri utari na nguo na first yo miga kuraihu muno at least mwahutani mukaigwa kiria murakirahutania no nyama kwa nyama irahutania kiria urafeel thiini wa riri ucio ri no bed sheet peke yake hatire kindu kingi ureka atia hatire kindu kingi urafeel koguo ri muthenya umuthe ndamenya hari ona mundu wathoma kaundu maundu maria ungigiriria nigetha mutumia waku okie na ye maundu maria mutumia ungigiriria nigetha muthuri waku atuika gwika atia atuike wa gukia na wona mweka uguo ri ndamura nona githidi yake shama ndamura nori na githidi yakirira ndamura nori na githidi gukorwo iri thaka koguo reke tumigerie kumithakaria tondu ndamura no ni Ngai waheanire giki nikio kindu kiria tu Ngai aheanire oro uguo hatari na anything it is something that God gave us tuike ate to enjoy yake koguo ri tungika maundu macio mothe ri ntukota ku enjoy sex muthenya umuthe gukinyia hau ndukarigane na gushare ku like na gu subscribe thiini wa channel ya Eunice Nyambura N na wona weka uguo ri Ngai ni egukurathima muge na hwaini mwega muge na toro mwega nginya twaranirie muthenya wa rucio shalom shalom shalom.